Kaunti ya Nyandarua hamwe na kaunti cia Nyeri na Murang'a ni kumwe gwa kuria murimu wa cukari ugomeire kuria andu 10 harĩ 100 marwarite, aingĩ kumana na mirire miuru. Nikio gitumi gikundi kia root cause kuma Amerika kinyitanĩire na thirikari ya kaunti ya Nyandarua guthomithia Ataramu igana rĩa mirongo kenda na mugwanja aria mabatie guteithĩrĩria arwaru aya maturaini ma Ndaragwa. Nio marikoragwo magithie kuri o mĩciĩ magithomithanagio horo wa mirire miega na magithimanaga na makiroraga uria andu maranyua dawa na nio twitaga na githungu adherence to medication. Andu ingi itumena cukari angimena thina wa kwaica cukari magurwo macini cia kwithimagira me mucii makoniri iria marereaga nigetha mate guthii na mbere na afya njega. To murimu wa cukari tu megukorwo makimurika, indi ni kinyagia mirimu ya guteng'era thakame iria bururi-ini irugameire gicunji kia 24 kia a Kenya na kuhoma gwa ciana nini makiria kaunti-ini cia maturaini ta Nyandarua, undu uria uhutitie gicunji kia 32 harĩ 100 gia ciana maturaini. Mathomithia andu kinya horo wa guthamba moko rucini, horo wa mirire, mwana heagwo irio atia nigetha mwana cio gatiga gukora na thina. Guku kwena ciana makiria ma 29%, 29 harĩ 100 to ciana icio itihotaga gukura ni ciana stunted kana iti ne homu. Na turatathigiti gukorwo tugiteithia andu makiria ma 6,000 wa mwaka uyu ngioroka. Governor Francis Kimemia uria uheanite ngari ya kanyaga kuri thibitari wa Ndaragwa ningi nieranire itemi ria thirikari yake gukinyaniria utungata wa ugima wa mwiri guothe kaunti-ini iyo. Shilingi milioni 100 ni ciranĩirwo ni gwĩkĩrwo budget-inĩ twambĩrĩrie guthondeka thibitari ĩno. Thirikari yakwa nayo nĩ ĩrĩkĩte makĩria ma milioni 100 guthondeka Ndaragwa hospital. Tuna thibitari nyingĩ mũno mashinani gũkũ Ndaragwa tuthondekete. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Issue the certificate to the next person.